Oh, you. Thank you, Oh, thank you. Oh, thank you. Thank you, God. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhe tũke nyũmba ya Ngai na nĩgetha tũmũgoce na tũkumie rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Awa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambarari nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Gũkinya haha tũkinyĩte Ngai nĩ guoko gwaku. Nĩkĩo nĩ twakwĩnyihĩria, twakwambararia na twagũtĩa. Ũka rĩu Jesu na nĩgetha wambaranĩrĩrie na ithuĩ na ithe itũ wa matu-inĩ, tũrĩcoka kũrĩkanĩria nawe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo ũcio Jesu twakũhoya ona twagũcokeria ngatho. Amen. Ciugo cia gũtũtongoria ikuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians na irauga ta ũũ: nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na nĩ ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Bwana asifiwe. Ketwĩte praise and worship ĩtũtongo, eh? Eh, sorry, yeah. Rwĩmbo namba 30. Praise and worship. Karibuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũinĩra Mwathani. Tũmũhũthĩre rũhĩ. Yeah. ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwona ũgocirwo gũcokerera wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa matongoretie matihotagwo mwona ũgocirwo gũcokerera wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa matongoretie matihotagwo mwona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwona ũgocirwo gũcokerera ũka ũta Mũrũthi wa Juda, Mũrũthi wa Juda ũkagora, Mũrũthi wa Juda ũkagora yakwa, ũka ũta ũkagora, na ũka nĩ kũrũga ũkagora, na ũka nĩ kũrũga ũkagora yakwa, ũka ũta ũkagora, na ũka nĩ kũgoca ũkagora, na ũka nĩ kũgoca ũkagora yakwa, ũka ũndathime. Ũkagora, na ũka nĩ kũgoca ũkagora, na ũka nĩ kũgoca ũkagora yakwa, ũka ũndathime. Ũkagora, na ũka nĩ gũkena ũkagora, na ũka nĩ gũkena ũkagora yakwa, ũka ũndathime. Jesu rĩrĩ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ atĩ ũke thaa ici ũtũrathime ũka ũcũranie ngoro citũ mwathani wone nĩ cigũbataire mwathani ũka thĩinĩ witũ mwathani na ũtũhũthĩre. Thank you, Jesu. Thank you, Jesu. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwende. Naoe yamba Cokeria Ngai ngatho, mũcokerie nĩ mawega marĩa agwĩkĩte, tondũ gũkinyia haha gĩthaa gĩkĩ gĩa kĩroko, mĩaraho ĩno ya gĩkĩroko, ti gũtioete guoko gwaku. It is just a grace. It has just taken the hand of God. Tiga nĩwe tũkĩrĩha, tiga nĩwe Mwathani, ikĩrĩha, ikĩrĩ kũmerio nĩ thĩ Mwathani. Nawe Mwathani ũkona nĩ wega, nĩ wega Mwathani ũgatũhe the second chance. Lord, we are grateful. Ah, o mũndũ ũmwe ũmwe, let make a prayer in your heart. Make it wide open and tell God that you will always serve him in truth and in spirit. Tondũ gũtirĩ Ngai angĩhota gũkinya harĩa akinyĩte. Makai tũu tũngĩ tũtingĩhota, no Ngai we mwene ũ we mwene no angĩhota. Mwathani, nĩ thengio. Mwathani, nĩ twakwambararia. Amũkĩra ngumo na ũgoci, tondũ gũtirĩ ũngĩtahe Mwathani. Nĩkĩo twĩha Mwathani kĩroko gĩaku gĩa ũmũthĩ, tũkauga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega, wanyonia nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria Mwathani. O we waiyũrirwo nĩ tha Mwathani, ciaku Mwathani nĩcio itũkinyĩtie haha Mwathani. Ũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ithuĩ twĩ haha Mwathani tũkĩetha ũthiũ waku Mwathani, tũkĩte kũmatha ũthiũ waku Mwathani. Thank you, Jesu. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. O we waihũrirwo nĩ tha, na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega, Rita rĩmwe rĩa mũico, wanyonia kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, mwĩre nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Tũmwĩre ithuothe. O we waihũrirwo nĩ tha nĩ tha Mwathani na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Ĩ Mwathani Ngai Baba, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega, na nokĩo tũgũkwĩra mathaa maya, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega. Mwathani witũ, nĩwe mũnene wa ngai ciothe iria cianombwo thĩ ĩno, nawe Ngai gũtirĩ ngai ũngĩ tũĩ tiga we. We nĩwe Ngai watũmbire, ũgĩtũrehe o gũkũ thĩ ĩno, o mũndũ o ihinda rĩake, nĩgetha Mwathani tũtuĩke a gũkũgoca na gũkumia rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku Mwathani. Tugaga nĩwe Baba na gũtirĩ ũngĩ. Tũkĩenda kwĩrehe mbere yaku Mwathani twĩnyihĩtie mũno, tondũ ithuĩ Ngai twĩ ciana ciaku. Mwathani witũ, tũkenda kwĩrira mehia maitũ. Marĩa Mwathani tũngĩkorwo twĩkĩte tũkĩmenya na tũtekũmenya, tondũ ithuĩ Ngai tũtingĩhana tawe. Nĩkĩo Mwathani tũkũhera mehia maitũ, tondũ nake Caitani ũrĩa mũũru ndarĩ atiga gũtuma thutha. Mwathani Ngai Baba, nĩ tũgũkũgoca na tũgagũkenera nĩ ũndũ wa ũguo watũheire ngwatanĩro ĩno itũ, na tũgoka gũkũ nyũmba ĩno Ngai Baba wĩthurĩire nĩgetha tũke tũkũinamĩrĩre na tũkwĩre nĩ thengiũ. Kuma rĩrĩa tũkoretwo gĩikaro gĩkĩ kiumia kĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ, Ngai nĩ ũtũranĩte na ithuĩ oro ũmwe witũ maicikaro-inĩ citũ na maũndũ marĩa mothe twĩkaga, Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩũka haha mbere yaku na erahe, Ngai, nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũmwĩkĩte. Tũkaraha Mwathani tondũ nĩ ũtũhete muoyo mahinda-inĩ maya. Tũkaraha Mwathani tondũ nĩ ũtũhete good health, na tũkeraha Mwathani ona ũgatũhe wĩtĩkio, Mwathani, na tũgakena tondũ nĩ ũtwĩrĩire muoyo wa tene na tene. Mwathani witũ, nĩ tũkwenda kũrehe maũndũ marĩa me mbere ya itũ, Ngai, atĩ Mwathani tũkamenya ndungata ici ciaku cihũire nyũmba ĩno, Ngai, itingĩaga maũndũ merĩ kana matatũ kana maingĩ, Mwathani, marĩa mangĩkwĩra. Amwe ao nĩ makwarĩria, Mwathani, kahinda kau tũkũhetwo, Ngai Baba, tũkwarĩrie, na nĩ makwĩra maũndũ marĩa, Mwathani, ũngĩenda ũmahingĩrie. Rĩu na ithuĩ, Ngai Baba, twĩ hamwe ithuothe nĩ tũgũkũhoya, Ngai, twĩgũthaitha ũtũhingĩrie. Mũndũ wĩna ndwari wĩ gĩikaro gĩkĩ, Mwathani witũ, mũririkane. Mwathani, mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ wĩna thĩna o mũthemba o mũthemba, Ngai, tondũ Mwathani twakũraha nĩ marĩa ũtwĩkĩire. Mwathani, tũgwĩtĩkia atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũgũtwĩkĩra marĩa, Mwathani, tũrakũhoya. Mwathani, kĩmaririkane ithuĩ na bamĩrĩ citũ, ithuĩ, Mwathani, na ciana citũ, Mwathani, ona tũciaranĩirwo nao, tũkamarehe mbere yaku, Ngai, nĩgetha Mwathani watambũrũkia guoko gwaku, Mwathani, ũgatuĩka wa kũmarathima, atĩ Mwathani twacũthĩrĩria mũtũrĩre witũ kiumia gĩkĩ gĩũka gũthira, Ngai, no irathimo tũrĩtaraga. Mwathani, tũkaririkana, Ngai Baba, nĩ ũtũhete bũrũri ũyũ witũ, bũrũri ũyũ, Mwathani, twĩrahaga naguo, Ngai wa Kenya. Ũgĩtũrehe kuo, Mwathani, tũteyũĩ, na rĩu, Mwathani, ũgatũiga kuo o mũndũ matukũ marĩa ũmũigĩire ũmũigĩte kuo. Ngai, gĩthiĩ na mbere ũgĩtũheaga wendo gatagatĩ-inĩ ka a members othe a bũrũri ũyũ witũ na ithuĩ twĩ kanitha-inĩ, Ngai, tondũ Mwathani witũ twĩraga we nĩwe wendo. Atĩ Ngai Baba, tũkaririkana atongoria aitũ, Mwathani, a bũrũri ũyũ. Ngai, ibuku rĩaku nĩ twĩrĩte, Mwathani, tũkamaririkana, tũkamarehaga mbere yaku. Kĩrathime president witũ, Mwathani, ũrĩa twĩ nake kahinda-inĩ gaka, Ngai, tondũ Mwathani twĩ na ihinda iritũ, Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri ũikaire rĩu. Mwathani, kĩmũhe ũmenyo, kĩmũhe ũũgĩ, Ngai, nĩgetha Mwathani araika aku arĩa makoragwo me hakuhĩ nake matuĩke a kũmũteithia rĩrĩa egwathana. Mwathani, mĩeri ĩno, Mwathani, ĩtigarĩte 5 wathani-inĩ wake, Ngai, nĩ tũĩ nĩ hĩndĩ ya ithurano, nĩ tũkũigua ndeto nyingĩ mũno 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 cia iria tũkwĩrwo, Ngai. No ũrĩa tũngĩkwĩra, Mwathani, reke iria twagĩrĩire kũigua, Ngai, rĩ iria ingĩgũkenia, Mwathani. Atĩ Mwathani tũkaririka ona mũnyinyi wa president, Ngai, onake, Mwathani, onake no ndungata yaku. Kĩmũhe, Mwathani, irathimo iria imwagĩrĩire na marĩa mothe gũkũhoya, Ngai. Ona ũguo aratanya kwenda gũtuĩka mwene wa bũrũri ũyũ, Mwathani, nĩwe ũĩ ũrĩa ũrĩtuĩka kuoya wathani thutha wa president ũrĩa wĩho. Tũkarũgamia arĩa othe marũgamĩte, Mwathani, o kũrĩa mũndũ arĩ, tondũ Mwathani no ũtungata maretha. No we, Ngai Baba, nĩwe ũthuraga atongoria. Ithuĩ no tũkiuge nĩ ũyũ na tuge nĩ ũyũ, Ngai, no ũcio wothe ndũngĩhinga. Ũrĩa Mwathani ũitĩrĩirie maguta nĩwe ũkoya ũthamaki. Mwathani, tũkaririkana atĩ arĩa matungataga na president witũ, ministers yake, Mwathani, macommissioners othe na ma MP othe, Ngai, ona atongoria othe a bũrũri handũ mũndũ aikarĩte, Mwathani, arũgamĩrĩire, tondũ Mwathani tũngĩkorwo mategũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ona ithuĩ, Mwathani, tũtingĩkorwo na gĩkeno na tũtingĩkorwo na thayũ. Kĩmaririkane no marathime na ũrĩa, Mwathani, ũngĩruta wĩra na aimĩte wega-inĩ waku. Ngai, geria, Mwathani, kũhota cinya ũcio wa Caitani, nĩgetha, Mwathani, matikae gũtuĩka ũndũ ona ũmwe ũrĩa ũngĩtũma kwage thayũ. Tũkaririkana ona andũ a kũrĩa Ukraine, Mwathani, na Russia na mabũrũri marĩa marigicĩirie. Nĩ tũkũigua, Mwathani, tũrĩtwo nĩ ngoro, nĩ twerĩtwo nĩ thayũ rĩrĩa tũkuona, Mwathani, ciana ingĩtangĩka, Ngai, no ũndũ, Mwathani, wa kwenda wa kwĩrirĩria ũnene wa gũkũ thĩ. Mwathani, tũmaririkane atĩ harĩa ĩngĩtuĩka ya gũthira, Ngai, Ona ithuĩ Mwathani no tũkwĩrahĩra, no tũkwĩraha na tũkwĩre Mwathani ũrĩa mũnene. Mwathani, tũkũririkana atĩ Ngai Baba, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna thirikari ĩna thayũ, Mwathani nĩ ũtũhete gĩikaro na ũgatũhe kanitha, Mwathani atwagĩrĩire gũgakũhoera. Kĩririkane kanitha witũ, Mwathani wa Presbyterian Ngai, tũkaririkana moderator wa General Assembly, Mwathani, tũkaririkana arĩa othe matungataga nao kũu headquarter, Ngai Mwathani, tondũ nĩo marũgamĩrĩire, nĩo itugĩ a kanitha ĩno itũ. Tũgakĩmarehe mbere yaku Ngai, atĩ ona arĩa Mwathani megũtũtongoria makamenya Mwathani nĩ wĩra ũmahete mwana o ndungata Ngai. Tũkaririkana ona na ũtongoria wa pastor ĩno itũ ya Rũirũ, Mwathani witũ, ona parish ĩno ĩtũtongoretio nĩ Reverend wa Cira, kĩmũhe ũmenyo Mwathani, kĩmũhe ũgĩ na arĩa matungataga nao na evangelist, Mwathani, na coordinators arĩa tũhetwo, Mwathani. Tũkaririkana athuri aitũ a kanitha, Mwathani, onao Ngai Baba marathimage na ũkamaheaga ũgĩ na ũkamaheaga ũmenyo na ũkamaheaga ũkirĩrĩria Ngai, ona deacons, Mwathani, na atongoria othe a ikundi, tondũ Mwathani tiga nĩo, Mwathani, kanitha ĩno ndĩngĩrũgama. Mwathani witũ, ũkĩmarathime Ngai Baba. Tũkamera, tũgakwĩra atĩ Ngai Baba ndũkanae kũmatiganĩria mũthenya ona ũmwe. Members aitũ, Mwathani, tuĩka wa kũmarathima na bamĩrĩ ciao. Thayũ, thayũ ũrotuĩka wa gũikaraga nao kũrĩa, Mwathani, mũndũ oimaga, nĩgetha oka kanitha Ngai agatuĩka wa kũrathimwo makĩria. Mwathani witũ, nĩ tũkwenda kũrũgamia mũhunjia ũrĩa witũ tũgũkorwo nake Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Mwathani ũrĩa ũmũtũmĩte Ngai Baba atwĩre ithuĩ tũhingũre matũ, nĩgetha twaigua Ngai nĩ tũgũtuĩka a kũrathimwo. Mwathani, twakũhoya twĩtĩkĩtie no atũigua, tondũ rĩu nĩwe haitũ rĩa wĩtĩkio, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kahinda gaka tũkwenda kũigua tũkĩgoca Mwathani tũtongoretio nĩ Juda District. Karibuni sana Juda District. Tiga wali mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe. We wĩ Ngai wĩkaga magegania. nĩkĩo nĩ ndathime na igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Bwana asifiwe. Kahinda gaka tũkwenda kũigua tũkĩgoca mwathani tũtongoretio nĩ kwaya. Karibuni. Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Ungeenda na njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwongozi wako, uwezo wake ukutosha na damu yake ikusafi, kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Unataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kumpa vyote, wataka uwezo usianguke kamwe, awe mwongozi wako, uwezo wake unakutosha na damu yake itakutoshi, kwa kuile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Wataka raha katika ufalme wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwongozi wako, uwezo wake kutosha na damu yake itakutofi, kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Uwezo wake unakutosha na damu yake itakusafi, kwa vile hukubali ni bora afanye mapenzi yake na we. Mwathani amũrathime na amuongerere hinya wa kũmũrutĩra wĩra kahinda gaka. Tũkũigua Elder Kabiru agĩtwa tũhoere ciana, poleni, tũhoere ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Elena. Bwana asifiwe. Watoto kujeni tuombe. Sonieda twana tuothe tũrĩ thĩ, nienda twana tuothe, ndete na ngoro, twana tuothe na tũirũ no ta tũmwe twa Jesũ. Jesũ nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Ũkai ona arĩa marĩ na twana tũnini tũtangĩhota gwĩtwara tũrehei. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Watoto ni baraka, Watoto ni baraka, watoto ni baraka. watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Na tuwashangilie. Mũrĩega twana, mũrĩega rĩngĩ, mwĩhũrĩre irũhĩ nĩ kũmenya Gĩkũyũ. Jesu nĩ amwendete, ugai amen. Ĩĩ, na nĩ amũrũmbũyagia hamwe na aciari anyu. Karibuni tena kwa nyumba ya Mungu. Asanteni kwa kuja, mmefanya vyema. Aciari rekei tũrũgame tũhoere ciana ici. Tunaomba watoto. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku Baba tũgĩgũtĩĩa na tũgagũkumia mũno Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũnene, nĩ amu nĩwe ũmbire thĩ na igũrũ. Ithe witũ wa matu-inĩ, tũkwenda gũgũtũgĩria mũno, tũgĩkenio nĩ kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rũrũ, tũgĩkenio nĩ mahinda maya Mwathani. Yoete guoko gwaku Ngai atĩ tũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku theru na nyamũre Mwathani, no ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũkire kũmathia ũthiũ waku Jehova, ĩtĩkĩra tu gũtũtirĩra gĩthithi ũkenete, nĩwe wohanagĩra mehia Mwathani. Nĩkĩo tuoka mbere yaku rĩngĩ tũkĩhera Mwathani, tondũ nĩ twĩkĩte ũru Jehova, tũĩ na tũtoĩ, na rĩu tũkahoya gũtherio na gũthambio werũ nĩwe Ngai. Meciria-inĩ maitũ, ciĩko-inĩ citũ Mwathani, no twĩkaga maũndũ matangĩgũkenia. Tuoka mbere yaku Baba hamwe na ciana citũ, tũkĩhoya kuoherwo na kũrekerwo nĩwe Ngai. Twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, we Roho waku mũtheru ũthamakaga, atũthamakĩre rĩu ũndũ wa kũrĩithia ciana ici Jehova. Twamaiga mbere yaku Jehova, nĩ amu ũtũhete moko, ũmaigĩte moko-inĩ maitũ. Ithuĩ tũrĩ aciari ao mwathani mahana ta ngerenwa. Nĩ tũkenetio nĩwe Ngai nĩ gũtũhe ciana ici mwathani. Twaciiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩhokera. Tũkĩhoya we mũrori wa Isiraeli. We ũtacũngaga kana ũkahĩtwo nĩ toro. Ũtuĩke mũrĩithi wa ciana ici mũrĩithi mwega. Thengio no ũmwe wao ũkire na erehe na magũrũ. Thengio nĩ acio akue nĩ aciari ao mwathani. O ũndũ ũmwe tu Jehova tuoka gwĩka Ngai nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ Ngai. Ririkana mwathani kũmarĩithia ũkĩmakinyagĩria ũũgĩ ta ũrĩa wakinyĩirie Jesu Kristo, ũkĩmakinyagĩria ũtugi waku o mũthenya. Grace for every hour Jehova, magĩthiĩ na njĩra mwathani. Ithe witũ nĩ tũĩ kũrĩ na thũ nyingĩ mũno iretha twana itwanange mwathani, na rĩu nĩ twarũgama ithenya-inĩ Jehova tũrĩ aciari ao ona etĩkia, tũkĩhoya atĩ ũrĩithio waku nĩ ũrĩmatongoragia Ngai, nĩ ũkũmamũrania na wĩki ũru mwathani, ona arĩa matũra mamarũmĩrĩire mamagere ngero. Twahoya gũthiũrũrũkĩrio mwathani gwa ciana ici na rũirigo ta rũrĩa wairigĩire Ayubu naruo Jehova, rũu rũirigo rwaku Ngai nĩguo twahoera ciana ici mwathani. Nĩ tũkũririkana kũrĩ ingĩ itokĩte na no cia rũru rwaku Ngai, ona iria mwathani irigĩtwo nĩ tondũ itirĩ na aramati makũĩ, nĩ twametia wendo-inĩ waku Ngai. Kiugo gĩaku Jehova kĩmakinyagĩre na njĩra iria ciothe we ũkũhũthĩra, nĩ tondũ nĩwe mũmbi witũ mwathani. Ugĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, twerekereria moko-inĩ maku tũkiuga ũũgĩ umaga gwaku Ngai. Tũhe ũũgĩ wa kũmarehe nyũmba-inĩ ĩno ĩno yaku Jehova, gũkũ ũhananagĩria, gũkũ waranagĩria, gũkũ mwathani ũrathimanagĩra, o ta ũrĩa ũrathimire nginya Jabezu agĩkũhoya ũmwaramĩrie mĩhaka, ona ũcoke Ngai ithe witũ mũcenjerie rĩtwa ũmwĩte mũrathime. Na ihoya rĩu Jehova rĩratuĩka rĩa kũrũgama rĩtĩkĩte mbere yaku, nĩrĩo twarũgamia Jehova atĩ aya mwathani ũmanyite guoko onao marathime na ũmaramĩrie mĩhaka rĩu na tene na tene, tondũ wĩ Ngai. Baba mwega, twamahoera magĩthoma ũgĩ waku ũrĩa ũthamakagĩra generations ũkinyĩre aya mwathani. Guoko gwaku gwa kĩrathimo gũkoragwo igũrũ rĩao makiumagara na makĩhũndũka. Ngai mwega makĩria ũmahe mbuguĩro, tondũ ugĩte wathĩki wĩ mbere ya maũndũ mothe ma magongona mothe Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ aciari twahoya wathĩki, o toguo ũrauga twana tũke kũrĩ we tũtikagonderere, tũmarehage mwathani. Nĩ twakĩmathaithanĩrĩra na arĩa moĩ gũgwĩta mwathani magwĩta maigue, magwĩta ona mĩgambo yao mĩnini macokerie na ũũgĩ waku Ngai, nyamu ũũgĩ wothe nĩ waku. Ona ithuĩ tũrĩ aciari mwathani nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga nĩ thũ igĩtanga ciana citũ, na rĩu Baba nĩ twakũhoya ũtũhorarĩrie thũ, ũtwehererie Jehova, tũkĩrera ciana ici nini na iria ng'ima. Twahoya ũũgĩ waku, hinya waku Jehova, onacio agima mwathani. Twahoya rũirigo ta rũu rwairigĩire Ayubu naruo, o rũu Shaitani aremagwo nĩ gũpenetrate, nĩ tondũ Ngai ma arĩ na ngwatanĩro njega nawe. Twahoya aya na arĩa agima makũgĩa ngwatanĩro ta ĩyo yaku na Ayubu Jehova, atĩ harĩa ngoma agageria kwamũrania nĩ akaremwo, tondũ wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, ũhoti ona wendo. Twamathaithanĩrĩra nĩ ũkũmaheanĩra indo ciao ũreri-inĩ wao, gĩthomo-inĩ kĩao, makĩria kĩrĩra gĩaku Jehova. Arĩa tũtarĩ na ũũgĩ wa kũmarera na kĩrĩra gĩaku, haria kũhũthĩra roho waku mũtheru tũkũigue na tũmenye mĩgambo ĩrĩa tũrĩmaragĩria nayo Ngai. We ũgatũma maigue mũgambo waku kũhũthĩra kĩndũ gĩothe ũngĩhũthĩra, ona nyoni thĩ itikũinagĩra mwathani na ikabomu tũrwĩmbo tũrĩ na rhythm Jehova, ona arĩa mangĩham o kuga rĩtwa rĩaku Ngai maririkane na wendo waku, tondũ we ũiyũirwo nĩ tha. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ twakwĩhoka atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarathima, atĩ mwathani magĩthiĩ gũthoma nĩ makũririkanwo Ngai ithe witũ nĩ roho waku mũtheru, nĩgetha rutani makĩmathomithia magĩe mwathani na kũigua ona gwathĩka. Na arutani acio matũraga marĩithĩtie ciana ici, Baba merũhĩrie hinya o gũgĩkĩa hinya o gũgĩkĩa tha ciaku na ũtugi mwathani makĩmaramata we mwathani ndagũthaitha ithe witũ wa matu-inĩ arĩa mahĩtagia ũmohere na ũmacokererie wendo-inĩ waku matikanekĩrwo gĩthĩi ngingo nĩ tondũ wa kũhĩtithia kamwe ga tũtũ woi wendo waku noguo twahoya tha ciaku tũgaciĩhoka mũno tondũ tũtingĩtiria cira waku tũrore na tha ciaku mwathani marathime makiumagara ona makĩhũndũka aciari makinyanĩrie makiumagara na makĩhũndũka ithuothe tũririkane Jehova twarũgama mbere yaku twĩnyihĩtie tũkiuga nĩwe Ngai mũnene wĩ mwega wĩ mwagĩrĩru gũtirĩ ũngĩ tawe kĩrĩithie Ngai ithe witũ ciana citũ na ithuĩ kĩũmbe nĩ tondũ wĩ mwega twehoka o we na hinya waku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twaha na twetĩkia. Mwende kwa darasa na mbarikiwe. Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega kahinda gaka tũkũigua tũkĩanĩrĩra maũndũ marĩa marĩ kuo na Elder Wilson Kabiro. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Njĩtagwo Kabiru na nĩhonokete Jesu na nyitũ ndũgũ. Nĩngwenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha kanitha witũ wa PCA Membly kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai akwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni na nĩ tũkwenda kũũria hihi ũgĩkorwo ndũthomaga hamwe na ithuĩ na wĩ gũkũ kana nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, tũkwenda kuoya kamwanya gaka kũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Membly na no tũkũrie na wendo mũingĩ mũno ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre tarĩ mũtugo witũ wa kanitha ũyũ wa PCA. Kama wewe ni mgeni, asante. Naona tuko na mgeni mmoja hapa, tuna mgeni ũngĩ haha, tumahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you, thank you, thank you, thank you. Appreciate them well. Thank you. Tuna mgeni ũngĩ haha. Thank you, thank you, thank you. Mahũrĩre rũhĩ rwega. Mũciĩ gũcerwo nĩ mũciĩ mwega. God bless you. Nĩ tondũ wa gũtua itua gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai wa moyo amũrathime. Na hihi ũngĩkorwo ũkĩte gũthoma gũkũ, coke coke kũrĩa ũthomaga, tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ũngĩkorwo nĩ handũ ha gũthoma ũretha, handũ ũrĩtaga kanitha waku, nĩ tũkwenda kũmũacua atĩ PCA Membly nĩ handũ hega harĩa ithuĩ tũcemanagia tũke tũmathie ũthiũ wa Ngai. Ngai wa moyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na no tũkũmũria thutha wa gĩthomo mũtũjoini thĩinĩ wa festĩrĩ tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai tũkĩmenyanaga makĩria. Garũrũkĩra jirani yaku ũcio Ngai akũheire mũthenya wa ũmũthĩ. Jirani yaku aratũraga na ena maski, aingĩ rĩu mũthĩ matina maski, rĩu no wega ũkamenya nũ mũriganĩtie nake, mwĩre karibu katika ibada yetu ya leo, no mwĩre wĩharĩrĩrie kũigua mũgambo wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you, thank you, God bless you. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo gitũ kĩratongorio nĩ district ya Juda, nĩo mauma na gĩthomo mũthenya wa kana mathaa ma rũcinĩ, na rĩu no maratũrĩkĩria gĩthomo gĩa kerĩ na nĩ matũtwarĩte wega. Tũ appreciate Juda district nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Thank you. Mũthenya wa kiumia tũgakorwo tũgĩtongorio gĩthomo gitũ nĩ elders na mchungaji, tondũ tũgakorwo na ũhoro wa gĩathĩ. Koguo no wega during the week twĩharĩrĩrie nĩgetha coming Sunday ngoro citũ cigakorwo ciĩ njega na ciĩ theru tũkĩharĩria kwamũkĩra irio cia Mwathani. Koguo no wega tũtikariganĩrwo tũgakorwo na Holy Communion coming Sunday, na ithomo citũ cigakorwo cirĩ o igĩrĩ, na tũgakorwo na Holy Communion kana gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani in between the service kana gatagatĩ ga ithomo citũ cierĩ, no tũgakorwo tũrĩ na ũhoro wa kwamũkĩra. Koguo no wega arĩa mokaga Gĩkũyũ mokaga tene nĩgetha tũtigacererie gĩthomo gĩa kerĩ. Maũndũ marĩa twĩ namo ti maingĩ mahana ta ũũ. Kuma desk ya Women's Guild no kũmũririkania menda kũmũririkania mena semina yao ĩrĩa maharĩrĩirie nĩ tondũ wa arĩ a ithe witũ othe, all the ladies, Nĩ wega kũmũmenyithia atĩ mũtikainũke, kwĩna semina ya atumia othe ũrĩ wa Women's Guild na ũtarĩ wa Women's Guild. Thĩinĩ wa afternoon nĩ magũkorwo marĩ na semina na nĩ magũkorwo mamũharĩrĩirie na kĩndũ mũngĩrĩa. Koguo mwauma gĩthomo mũtigacoke mĩciĩ kwanyu, nĩgetha tũkorwo mũkĩharĩrĩria ũhoro wa semina. Also from the Women's Guild desk nĩ maratangatha ũhoro wa gũtara airĩtu arĩa maragũkorwo makĩrĩkia kĩrathi gĩa kanana kana kũmahe semina. Na semina ĩyo ya airĩtu arĩa marekire kĩrathi gĩa kanana ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria mweri 21 kana mweri 21 nginya mweri 23, mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ, na marĩhi nĩ 3,000 nĩguo mararĩhia. Na semina ĩno ĩgakorwo kũrĩa kanitha wa PCA Kamiti Corner, nĩkuo magakorwo magĩtara ciana cia airĩtu na maũndũ ma marĩa marendwo magakorwo namo kana requirement iria marenda magakua mũthenya wa mweri 21. Magakua kamuto karĩa kanini gaceke, na macoke makue cuka na mũrĩngĩti, ndawa ya magego, tauro na hihi kĩndũ kĩngĩ gĩothe mwana wa mũirĩtu angĩkorwo akĩhũthĩra. Koguo nĩ wega tũnyite ũhoro ũcio, na ũngĩkorwo hihi wĩna mwana wa mũirĩtu ũrekire kĩrathi gĩa kanana, nĩ wega ũkinyie ndũmĩrĩri ĩno. Twĩna ũhoro wa gũtara airĩtu aitũ arĩa marekire kĩrathi gĩa kanana. Also kuma the PCMF desk nĩ maharĩrĩirie irua rĩa imwana, na irua rĩu rĩgũkorwo rĩkĩambĩrĩria ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩrĩo magĩrĩire gũkorwo makĩripot ũmũthĩ thaa 8, na getha magĩkorwo magĩtwarithio ũhoro ũcio na mbere. Na nĩ kuma ũmũthĩ nginya mweri 26 nĩrĩo imwana icio citũ cigũkorwo cirĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na no wega tũgĩthiĩ na mbere na kũmaririkana ona kũmatirĩrĩra mahoya nĩgetha maũndũ mothe makĩagĩrĩre. Fellowship ya district ĩgũkorwo ĩhana ta ũũ: Kiambu Road mũgathoma kwa mama na baba Shiko wa kana wa Gĩcerũ, nĩkuo mũgathoma mũthenya wa kerĩ. Tumaini mũgathoma kwa Wandarwa. Gĩthũngũri West mũgathoma kwa David Maina, na nĩ muma mũtigwo thutha wa gĩthomo, ndikana nĩ magũtigwo, mũtigũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Bethlehem mũgũthoma kwa Bernard Keiru, nĩ kũrĩa Kamakis, na mũkerwo mũgũcemania harĩa stage ya Busheri nĩgetha mũhote gũthiĩ kwa Bernard Keiru mwĩna ngari hamwe inyuothe. Koguo nĩ wega andũ a Bethlehem mũige mathaa thaa 10 mũcemanie hau Bethlehem. Beatrice Mathĩnji wa flyover nĩ atigĩtwo nĩ mũrũ wa nyina, na nĩ tũrakĩũrio tũririkane famĩlĩ ĩyo na kũmanyitĩrĩra na mahoya ona kũrũgama hamwe nao iria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na nĩ tũrorio gũkorwo kwĩna mahoya thaa 11 nĩ tondũ wa kũmĩrĩria famĩlĩ ĩyo ya Beatrice Mathĩnji kwao mũciĩ. Twĩna marũa twĩnamo na nĩ ngũmathoma o ũrĩa mahana, na mamwe nĩ ma mawĩra. Koguo ngĩigua wĩra ũrĩa ngwanĩrĩra haha to qualifyĩte kana ũhe mũndũ ũĩ wa gĩkĩro kĩu, nĩ wega ũkĩmũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno. Kuma presbytery ya Ruiru nĩ marenda kwanĩrĩra atĩ mena ithenya rĩa secretary kana rĩa karani, na karani akarendwo akorwo na arĩ na maũndũ maya: akorwo arĩ mũndũ mũhonoku, na akorwo arĩ full member, akorwo arĩ na KCSE certificate, na akorwo arĩ mũndũ ũngĩhota kwaria Gĩikamba na Gĩthũngũ na Gĩthweri, akorwo arĩ wa mĩaka 25 nginya mĩaka 40, acoke akorwo arĩ mũndũ friendly personality kana mũndũ ũngĩhota gũkorwo arĩ mũndũ wĩna ũngĩkorwo na ndũgũ njega na andũ, na akorwo arĩ na recommendation kuma kũrĩ chairman wa kanitha ĩrĩa athomaga, na akorwo also arĩ na marũa kuma kũrĩ mũtungatĩri wake, na akorwo arĩ na experience thĩinĩ wa wĩra wa karani kana wa secretary, na akorwo arĩ na experience ya kuma mĩaka 2. Na maũndũ ũngĩkorwo arĩ na ikĩro cia maũndũ macio, no apply wĩra ũyũ wa secretary kana wa karani kũrĩ Ruiru Presbytery, na akũ apply must be willing and ready to live within, na akorwo mũndũ ũngĩhota gũkorwo arĩ ũngĩhota gũikara Zombe. Nĩ tũĩ, all of us nĩ tũĩ kũrĩa Zombe nĩ kũrĩa Ikamba-inĩ. Koguo nĩ mũndũ ũngĩhota kũhota kũmĩrĩria gũikara Zombe, that is Kitui sub county, Kitui County. And the application to be sent by 20th March 2022 to the undersigned. Applicants should also attach of their national identity card, church document and academic certificate. Koguo ũngĩkorwo hihi no wende gũkorwo ũrĩ karani wa kũrĩa Zombe, No ũke ngũhe more details nĩgetha ũhote kũ apply wĩra ũcio. Marũa maya tũtũmĩirwo through Presbytery ya Ruiru kũgerera mũtungatĩri Reverend Samuel Gitonga. Twĩna marũa mangĩ ma ithenya rĩa mwarimũ wa ECD teacher na van driver nĩ cukuru wa PCA Membley School. No wega kũmenya atĩ kanitha cukuru itũ nĩ ĩkũrĩte na rĩrabatarania gũkorwo rĩna ECD teacher na driver wa van. ECD teacher arendwo akorwo arĩ na maũndũ maya: akorwo arĩ na diploma ya certificate in childhood education from recognized training college, akorwo arĩ mũndũ registered na TSC, akorwo arĩ na athiĩte gĩthomo gĩa CBC training for 1 year, akorwo arĩ na mĩaka experience ya mĩaka 2 ya ECD teacher, mũndũ ũkĩhota kwaria Gĩthũngũ na Gĩthweri, na mũndũ ũkũhota kũ demonstrate kana mũndũ wĩna passion kana mũndũ ũronekana ena mwĩto thĩinĩ wa ciana, na akorwo arĩ mũndũ ũkĩhota kũruta wĩra in an organization, na mũndũ wĩna good communication skill, mũndũ also wĩkĩte maũndũ ma first aid, na mũndũ ũra practice Christian kana mũkristiano, na mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra nginya mathaa marĩa tugaga nĩ odd hours, kana mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra makĩria ma ũrĩa agĩrĩirwo. Nake mũndũ ũgwĩtwo van driver, maya nĩmo maũndũ marĩa arendwo akorwo arĩ namo: akorwo arĩ na KCSE diplane, akorwo arĩ mũndũ qualified wĩna driving license, na akorwo arĩ mũndũ wĩna valid PSV license, akorwo arĩ mũndũ ũra possess institutional driving license nĩ gakorwo arĩ added advantage, mĩaka 3 ya gũkorwo akĩruta wĩra wa ũndereba, na akorwo arĩ na valid police clearance certificate, mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩruta wĩra in an organization, na mũndũ mũrũmĩrĩri kana mũndũ wĩna ũkristiano thĩinĩ wake, na mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra nginya mathaa maingĩ ma makĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩkorwo wĩna ikĩro cia maũndũ macio ma mamwe ndagweta, no apply wĩra ũyũ kũgerera email, na nĩyo pcamembly@gmail.com. Na ũngĩkorwo ndũkũhota kũgerera that email, no drop marũa maku kũrĩ cukuru witũ during the week, na deadline ya kũrehe marũa nĩ mweri 25 ũyũ wa March. Koguo ĩkorwo hĩ mũndũ ũĩ ũngĩkũruta wĩra wa ECD kana driver, nĩ wega kũmũkinyĩria ũhoro ũcio. Kuma PCA Ruiru Sacco nĩ maramũmenyithia nĩ magũkorwo marĩ na annual general meeting, na mũcemanio ũcio ũgakorwo mweri 26 this month of March 2022, na nĩ thaa 3, na nĩ kũrĩa PCA Ruiru Town School Garden. Koguo ũgĩkorwo wĩ mũmemba wa Ruiru PCA Ruiru Sacco, nĩ wega ũkĩmenya kwĩna ũhoro wa general meeting. Kuma kũrĩ desk ya ayuthi nĩ maramenyithia aciari atĩ ayuthi aitũ nĩ magũkorwo marĩ na ũhoro twĩtaga team building, kana nĩ ũhoro wa mathako na ũhoro wa gũkorwo magĩcemania hamwe. Nĩ tũĩ nĩ mahingĩte, na nĩ thĩinĩ wa afternoon nĩ magũkorwo marĩ na ũhoro wa team building exercises, na tũgakĩhoya aciari mũrekererie ciana cianyu nĩgetha magĩũke meke maũndũ marĩa marĩ mao, na makamwĩra o rĩngĩ nĩ mũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria tondũ mũthenya wao nĩ ũkuhĩrĩirie, na nĩ magũkorwo makĩmũtũmĩra kandi cia kũmũ invite thĩinĩ wa kiumia kĩao. Koguo wona kandi kuma kũrĩ ayuthi, nĩ wega ũgĩtĩkĩre gũkamanyitĩrĩra na gũgakĩmethera kĩndũ hĩndĩ ĩyo yao yakinya. Twĩna marriage ban kana ũhoro wa kwanĩrĩra ũhiki, nĩ kwanĩrĩra ũhiki kwa Mr. Isaac Kamau Kahiri wa PCA Mukinyi, that is Mukinyi Parish. Nĩ ekwenda kũhikia Miss Gladys Murugi Ndung'u, mũirĩtu wa kanitha wa PCA Regis Committee Parish. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria gĩa kũgiria andũ acio erĩ mahikithanio ta ũrĩa kanitha wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Mwathani arathime acio makiriĩ kũhikithanio ũguo kanitha-inĩ wake. Ũhiki ũgakorwo PCA Membley mweri 19 mweri wa 3 2022, mũthenya wa Jumamothi thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ kũrĩ mweri 13 mweri wa 3 mwaka wa 2022. Mwathani arathime acio makiriĩ kũhikithanio ũguo kanitha-inĩ wake. Marũa maya maumĩte kũrĩ mũtungatĩri witũ Reverend Harrison Wachira Ndung'u. Twĩna ũhoro wa kwanĩrĩra marĩtwa ma andũ a Women's Guild arĩa magakorwo makĩrutĩrwo wĩra mweri 27 mweri wa 3 Mweri kana mwaka wa 2022 na andũ aya tũkorwo tũkĩanĩrĩra nĩ o magakorwo makĩrutĩrwo wĩra mweri 27 na nĩ kuma all our congregation kana nĩ kuma kanitha citũ ciothe tũkamenyithio mũthenya wa mweri 27 arĩa magakorwo makĩrutĩrwo wĩra nĩo magoka gũthoma gũkũ tondũ igongona rĩgekĩrwo gũkũ gwitũ PCA Membley na rĩkambĩrĩria thaa 2:30. Commissioning of Women's Guild nĩgakorwo kuo. That will be on 27 March 2022 at PCA Membley Church starting from 8:30. Na mbere ya commissioning nĩ gũgakorwo na ũhoro wa seminar ya atumia ĩgakorwo ĩrĩ mweri 26, ĩgakorwo kũrĩ Juma mweri wa gatatũ 2022 na ĩgakorwo gũkũ PCA Membley na nĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Koguo ĩkorwo nĩ ũrarutĩrwo wĩra nĩ wega ũgakorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 2 Juma ya mweri 26 naguo mweri 27 moke nĩgetha marutĩrwo wĩra. Marĩtwa maya nĩ ngũmathoma kũringana na ũrĩa tũhetwo marĩtwa maya kuma the session office na nĩguo andũ makĩmenye ũrĩa makĩhana. Ngwambĩrĩria na andũ arĩa magekĩrwo badges na mahana ta ũũ: Agnes Njoki Nduta, Alice Muthoni Muthee, Annie Mũhaki Ngigĩ, Beth Wairimu Mũconye, Catherine Wambui Ndung'u, Elena Wachera, Elizabeth Muthoni Kihato, Elizabeth Muthoni Ngure, Elizabeth Wairimu Mburu, Faith Nduta Mwaniki, Fresia Nyambura Mwangi, Hana Nyambura Wanjohi, Jane Kafura Mburu, Jane Nduta Gĩkomo, Josephine Ng'endo Kimani, Lea Wambui Kamau, Lois Muthoni Kagwemi, Lydia Wairimu wa Kahia, Nancy Muthoni Jaramba, Nancy Wageshi Bogwa, Purity Wawila Mutonyi, Lisho Wajiko Wachira, Salome Wambui Jehia, Winfred Nyakwea Mũrĩithi and Lois Warigia Kimani. Arĩa makohwo itambaya nĩ Agnes Wanjikũ Njũgũna, Annie Wairimu Mwangi, Beatrice Nyathika Maina, Beatrice Warigia Karani, Caroline Waithera Mũcai, Caroline Wanjirũ Wainaina, Caroline Wanjirũ Wairiũko, Edith Nyanguthi Kabiru, Elizabeth Ndũngari Mũthama, Esther Wairimu Kabanga, Eunice Wairimu Karega, Faith Wanyi Mũthiga, Grace wa Njogu Juma, Jane Wanjirũ Ndĩritũ, Lucy Njoki Mũirũ, Lydia Nyokabi Kimani, Margaret Njoki Kĩmarũ, Mary Nduta Mĩrĩng'ũ, Mary Wairimu Gĩcerũ, Mary Wairimu Mũcai, Mary Wanjirũ Mũgo, Mercy Gathoni Kĩmata, Mercy Wangũi Wambũgũ, Mildred Acielo Mwaũra, Miriam Njoki Mũriũki, Naomi Wangari Mwangi, Pauline Wanja Mũrĩithi, Rose Gacheri Mahinge, Sarah Wairimu Njoroge, Tabitha W Gakuo, Veronica Wangari Karanja na Jemima Wacu. Acio nĩo makarutĩrwo wĩra mũthenya wa mweri 27 na no wega makĩharĩrĩrie nĩgetha ũhoro ũcio wakorwo ũrĩ wa kwagĩrĩra. Ndina maũndũ mangĩ macio nĩ maya matũkinyĩrĩte. Mũgĩe na kiumia kĩega na kiumia kĩanyu kiumie. He kandi ĩrehirwo haha ya ATM. Ũngĩkorwo nĩ tete kandi yaku ya ATM nĩ wega ũke ũmĩoe kũrĩ niĩ na ĩrauga nĩ ya Mr James Bogo. Koguo Mr James Bogo no wega ũiyĩre kandi yaku ya Equity ndũkae gũkora kanyamũ gaku gothe gakĩboretwo. Gĩai na wiki njega na kiumia kĩanyu kĩroumia. Thank you Elder, gũtũthomera wega nĩ twaigua na Ngai akũrathime. Kahinda gaka tũgũthiĩ kũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ na athomi tũgũthomerwo maũndũ ma matukũ ma tene. Kwĩna mũhothi. Bwana asifiwe. Kwĩna mũhothi na nĩ kahinda ka mũhothi. Elder Maina tũtongorie hau hangĩ. Tũrĩ kĩrathi na no tũkũhĩtũka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndĩraigua mbaca ikĩgamba. Harĩriai, twĩharĩrie kũruta iheo citũ iria tũreheire mwathani. Okay, ngwĩciria nĩ tũrĩkĩtie na Ngai nĩ tũikarire thĩ mũno ũmũthĩ. Nĩ ngũria andũ marũgame tũhoe tũrũngie. Na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, please, please, moke haha mbere tũhoe twĩ hamwe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 acio nĩ twendaga makorwo haha, tondũ nĩ tũmatwaraga mbere ya Ngai na ihoya special, tondũ watho nĩ ugĩte ũguo. Koguo rĩrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 toguo umĩre haha mbere, nĩ wega kumĩra. Right, asanteni sana, thank you very much, asanteni sana. No maroka. Thank you, thank you. Kei tũhoe. Awa mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku twĩnyihĩtie, tũkĩenda kwambararia rĩtwa rĩu rĩaku inene na ciugo cia mahoya. Mwathani, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ tawe thĩinĩ wa thĩ na igũrũ, na mawĩko maku nĩ manene na matingĩkwo nĩ ũngĩ. Tũigua tũkenete rĩrĩa tũgũkũgoca, Mwathani, tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ ũngĩ tawe, no tũgitĩire gũtirĩ ũngĩ ũngĩtweheria harĩ we. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkĩte magũrũ-inĩ maku twĩharĩirie na iheo citũ cia mĩthemba mĩthemba. Kũrĩ mena kĩheo gĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa arĩ watho wathanĩte ibuku-inĩ, ũkauga tũheanage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria tũhete, indo nyingĩ, we ũkoria gĩcunjĩ gĩa 10. No nĩ ũcokete, Mwathani, ũkauga ũrĩa ũgũkũhe, ũrĩa ũkũigua watho ũcio, ũkamwĩtĩkĩria akũgerie. Na ikĩo tũngĩhoya ndungata ici irĩ haha mbere yaku ituĩke cia gũkũhe ikenete, ciũĩ atĩ cia kũgeria nĩ ũkũmahingĩria mabataro mao, o ibataro rĩrĩa mũndũ angĩkorwo narĩo. Mwathani, rĩigue no mũhingĩrie. Kũrĩ angĩ mokĩte na cia gũcokia ngatho, na kũrĩ angĩ mokĩte na mũhothi ũrĩa twĩtaga wa kawaida, tondũ no twĩrĩtwo tũtigathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Na nĩkĩo atũhete kĩndũ gĩa kũruta, kĩnene kana kĩnini, ndairaga, na mbeca icio ciothe ciatuĩka gũthiĩ harĩ we. Ũrĩa angĩka nacio ithuĩ tũtingĩmenya, no nĩ tũĩ no irutithio wĩra mũnene mũnene tũtangĩciria no ihote kũruta. Na nĩkĩo, Mwathani, twahoya ona ũmarathime o mũndũ ũkire na kĩndũ, na kũu ciumĩte ũtuĩke wa kũrathima mawĩra mao, biacara ciao, o harĩa mbeca cingĩkorwo ciumĩte, tuĩka wa kũrathima. Nacio mbeca icio ciũkĩte gũkũ, Mwathani, o kũrĩa ciumĩte, ituĩke mbeca theru, tondũ nĩ cingĩrĩte kũndũ gũtheru na nĩ cia kũrutithio wĩra mũtheru. Kĩmarathime no meke wega onao. Na rĩu, Mwathani, nĩ tũngĩenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku harĩ ũmwe witũ. Nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na mega na ũgatũhingĩria mabataro maingĩ, Mwathani. Nĩkĩo tũngiuga ti itherũ, Mwathani, nĩ tũkuona wendo waku, ona akorwo rĩmwe nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku tũgeka maũndũ matangĩgũkenia. Na nokĩo kaingĩ kaingĩ tũhoyaga ũtũhe Roho waku Mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩguo twĩkage maũndũ kũringana na wendi waku. Nawe ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Tũrathime na matukũ maingĩ ma gũtũra gũkũ thĩ, tũrathime na indo iria tũbataraga nĩguo tũtũre gũkũ thĩ, Mwathani, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũigua watho waku. Nĩ tũrathime no twĩke wega, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Deacons. Deacons ũkai moe ciondo ici. Hallelujah. Deacons, please. Eh, ngonio ngagweta Gĩtongua North na Galili nĩ ndĩrona kĩa flyover nĩ kĩroywo harĩa flyover Kiambu Road Canaan Rĩrĩa wanyonirie Tumaini kũhoya, nĩndakenire, ndamenya Gĩtonga South kũrĩ bata wakwa Spring Valley inaiweka rwĩmbo rwega mũno nĩ kũrĩ Macedonia wĩiguaga mũno, ti tũhũ Bethlehem gũtũragia ngetana igũrũ, ti tũhũ gũtũragia ngana ndakenirio nĩ Bethlehem na haha nĩ hakoragwo gathandũkũ ga compassion Jorodani tũmũyaine Juda Juda akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩra nĩtũngĩrĩ ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tũmũyaine nĩ metũgũ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩra nĩtũngĩrĩ nĩwe Sakina wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai mũndũ ti tũhũ gũtũragia andũ tana igũrũ ti tũhũ gũtũragia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ ti tũhũ gũtũragia ndathaitha Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ mauma na thanksgiving tũkwendaga tũciamũkĩre at this point arĩa andũ mekũhoete ihinda rĩu no mũkuhĩrĩrie haha. Nĩwe wĩ wika kana mwĩna family? Meko people na magĩũke. No tũgeithie kamũira magĩkinyĩte. Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ah, ona ndĩ mwega mũno. Ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ manene na mega igũrũ wa kũmũtũrĩra na kũmwetagĩrĩra. Nĩ Ngai ũnginyithĩtie haha, nĩ nyonete magegania ma Ngai na mawĩko ma Ngai nĩ ũrĩa anjĩkĩte. Nĩ ndĩrakomete thibitarĩ kuma December 19th ngiuma kũu 31st nĩ kũhutio nĩ kamũcumarĩ kũgũrũ-inĩ gwakwa gũkũ kwa mwena wa right, na ngĩkoma kũrĩa Karimoni Mission Hospital ngĩkoma for 11 days, na Ngai akĩnjĩka wega na ngiuma ndĩ mũhotani na ngagĩa na wĩtĩkio na ũira atĩ Ngai nĩ ahonanagia na nĩ ekĩraga andũ hinya arĩa matarĩ na hinya. Nĩkĩo tũkĩte haha as Kirori family. Njĩtagwo Annie Ng'endo wa Kirori, ĩno nĩ family yakwa na nĩkĩo tũkĩte haha nĩ ũndũ tũcokie ngatho na tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa iheo cia ciana. Family ĩno nĩ tũrathimĩtwo na twana twĩrĩ na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũcokie ngatho. Ũyũ nĩ mwanake wetagwo Peter Manguro, nĩwe first born thĩinĩ Akwa ũyũ etagwo Hortensia wa Irimũ, nĩwe second born. Hena third born nĩ candidate, na nĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha tũcokie ngatho na tũcokerie kanitha ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Elder wakwa ndimũcokerie ngatho nĩ kũndehera mũtungatĩri na chairman na elders thĩinĩ wa mũciĩ gwakwa, na tũkagĩa na ngwatanĩro njega mũno ndaima thibitarĩ. Women's Guild ndĩmũcokerie ngatho nĩ mũkĩte ona inyuĩ tũkagĩa na fellowship njega mũno thĩinĩ wa mũciĩ witũ, na ngĩkenio mũno nĩ inyuĩ. Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũrathime. Nĩkĩo tũkĩte haha nĩgetha tũcokie ngatho nĩ kuona ũrĩa Ngai atũhotanĩire. Twĩna twana ona tuo tũrenda gũkĩhoerwo, matirĩ moka thĩinĩ wa kanitha ĩno rĩngĩ, nĩ rita rĩao rĩa mbere kũingĩra kanitha-inĩ ciana, koguo nacio nĩ ikũhoerwo nĩgetha Ngai akĩmahe na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makũre mendetwo nĩ andũ na Ngai. Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩkage wega mahinda-inĩ marĩ mothe. Amen. God bless you. No tũrũgame na igũrũ kanitha, no ndĩmũrie mũgoke haha na njũrie elders arĩa meho, no mũke tũhoe na family ĩno mena ngatho nyingĩ, na our sister kũrigĩrwo kĩama nĩ Mwathani kũmũhonia, agakoma thibitarĩ, acoka Ngai akamwĩka wega. Rĩu ningĩ kwĩna twana brand new tetwo kanitha. Elder wa district no ndĩmũrie ũke tũnyitanĩre haha nake. Nĩ kũhoera ciana na niĩ njokie ngatho nĩ ũndũ ĩĩ. Na nĩ ngũ request no mũturie ndu, tondũ no wega kũnyiha mbere ya Ngai nĩ ũndũ mũnene Ngai ekĩte thĩinĩ wa family ĩno, na twĩna ngatho nyingĩ mũno ona ta district. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Mwathani, na twauga nĩwe Ngai, na tũkũhoya Ngai witũ tũtũre twĩ nyũmba-inĩ yaku, twĩyonagĩre magegania maku Mwathani. Tũracokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa Kiroris family. Jehova Ngai, ona gũikara thĩ na gũgũthugunda atĩ nĩ mekwenda gũka kĩgongona-inĩ Mwathani, kũnyiha mũno na gũkwĩra nĩ wega. Jehova Ngai, ũyũ tio meĩkĩire ũũ, nĩ hinya waku Ngai. Ũramũkĩra ngatho citũ Ngai witũ ta kanitha nĩ andũ aya, nĩ kũmenya atĩ nĩ maramenya hinya wao no umanire na gũkũ nyũmba-inĩ yaku. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ciana icio ũmahete, ũmahete tu na gĩtũmi gĩaku na gĩtũmi kĩiganu Ngai, nĩ tondũ baba mũtũra muoyo nĩ kũrĩ aingĩ maragũthaitha ũmahe ciana, na ihinda rĩao Ngai witũ no rĩgũkinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Na waya Mwathani makonania atĩ nĩ wĩkĩte ũndũ mũnene, na makaga kuoya ũndũ ũyũ na itherũ, na makawoya arĩ ũndũ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahoya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ciana ici nĩ igũthiĩ na mbere kũrererwo nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ciana ici Mwathani nĩ igũthiĩ na mbere gũkũra na ikĩnenehaga, ikĩendagwo nĩwe na ikĩendagwo nĩ andũ, nĩ tondũ baba Mwathani arĩa wĩgucĩrĩirie na ũrĩa wĩnyitĩire baba mwega nĩ magĩaga na ũhotani. Mahoya maitũ nĩ atĩ ciana ici Mwathani, kĩrĩa kĩratũmire ũmaneane, gĩtũmi gĩaku kĩrĩa kĩnene, tondũ nĩkĩo tũngĩcũthĩrĩria, Jehova Ngai, twandikire atĩ nĩ gĩkũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici nĩ igũkorwo irĩ gĩkeno thĩinĩ wa famĩlĩ ici ciao Ngai. Ciana ici nĩ igũkorwo Ngai witũ onacio igĩkenera mũciĩ ũcio Mwathani, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku Ngai. Mabataro ma ciana ici Mwathani kuma rĩu marĩ anini, twandikĩrĩa Jehova Ngai matikaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Challenges iria igeragĩrwo nĩ ciana inyinyi Ngai, Jehova Ngai, twahoya atĩ ũndũ wothe ũngĩmakora, that they will be able to overcome all these things, oh God, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Maũndũ marĩa mangĩrehwo nĩ ũrĩa mũru Mwathani, rĩu nĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ici irĩgũaga o moko-inĩ marĩa mega Ngai, moko-inĩ ma aciari ao nĩ megũkorwo me ma kĩrathimo, moko-inĩ ma rĩrĩa marĩtigagwo na irĩtu a wĩra Mwathani Jehova Ngai, no marĩmenyagĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ wogwathana. Twakĩhoya unity ĩrĩa Ngai witũ ĩgĩaga thĩinĩ wa mũciĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ ũkomandaga. irathimo ciaku kũrĩa Ngai kwĩna ngwatanĩro njega. We declare and we decree atĩ ciana ici Mwathani nĩ igũkũra wega, nĩ igũkũra wega, nĩ igũkũra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamarekereria na kũrĩ we oya ũgoci nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ ũkenaga nĩ andũ arĩa macokaga nyũmba-inĩ yaku gũcokia ngatho. Nĩ tũgũkena tũkĩririkana Hana mahinda marĩa acokirie Samueli nyũmba-inĩ yaku Ngai, wacokirie ũkĩmarathima na ciana ingĩ ithano Ngai. Aya Mwathani nĩ ũndũ wa kuoya gĩko gĩao gũka gũcokia ngatho, nĩ ũkũmahe ciana ingĩ nyingĩ na igũkorwo i cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakena na nĩ twagũtĩa wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hamwe na ũguo Mwathani nĩ tũkwamũkĩra ngatho cia bamĩrĩ ĩno, ona tuge atĩ Ngai nĩ ũngĩtũra ũmaririkanĩte nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrotuĩka mbegũ mahanda thĩinĩ wa ciana ciao Ngai, ũhoro wa gũcokagia ngatho nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na ũhoro wa gũtũra makwĩrekereirie na makwĩhokete Mwathani. Nĩ ũramaringĩire kĩama na ũndũ wa kũhonia mamu wao Ngai, nĩ tũngĩhoya ũmarute gũtũra makwĩhokete Ngai, ona magũcũthĩrĩirie maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai, mangĩgakorwo mena thĩna Mwathani, nĩ ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na ũkamahingĩria mabataro ma ngoro ciao Mwathani. Tuĩka wa kũmeka wega Mwathani, ona kũrĩa mangĩkorwo mena mabataro na maũndũ tofauti Ngai, nĩ tũngĩkũhoya ũthiĩ kuo Mwathani, nĩgetha Ngai ũtuĩke wa kũmahingĩria mabataro mao Mwathani. Reke ũtuĩke Mwathani thĩinĩ wa ngoro ciao, mũmahe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao Ngai, rĩu na ihinda rĩrĩa rĩgũka, wega-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tu nĩtwahoya. Amen. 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 Ngai amũrathime na twana tũgĩkũre wega na tũkĩjoin Sunday school. Sunday school. The Lord bless you. Amen. Ngai akũrathime. Thank you. Tũhũrĩrei Mwathani rũhĩ. Tũthiĩte wega. Kahinda gaka tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ, the two of them, na tũgũthomerwo marũmanĩrĩire. Tũgũthoma maũndũ ma matukũ ma tene, Chronicles, First Chronicles 4, 9 to 11. Tũgũthomerwo nĩ Esther Ngima. Ithoma rĩa kerĩ tũgũthoma Philippians 4, 11 to 13, na tũgũthomerwo nĩ Nancy Njaramba. Ifuatane. Mwathani agocwo. Tũgũthoma maũndũ ma matukũ ma tene, maũndũ ma matukũ ma tene chapter 4, twambĩrĩrie 9 tũthiĩ ũguo nginya 10. Nake Jebezu agĩ reke twambĩrĩrie. Nake Jebezu agĩĩtĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe, agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuĩte Jabezu, akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu akĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, hĩ, na arĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũnjehererie na ũnjaramĩrie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe na niĩ, na ũngitĩre ũũru nĩgetha ndikanagwatwo nĩ kĩeha. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Philippians, Afilipi, Afilipi inya kwambĩrĩria 11. nginya 13. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Nancy wa Njaramba. Rekei tũthome. No ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Nĩmenyerete gũikara ndĩ mũkĩaru na ngamenyera gũikara ndĩ mũtongu kũndũ guothe ona maũndũ-inĩ mothe. Nĩndutĩtwo kũhuna ona kũhũta, na ningĩ gũtonga ona kwaga. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Ithoma ritũ rĩakinya hau. Ngai rathime ithoma rĩake. Kahinda gaka tũgũthiĩ kũina rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia, rwĩmbo namba 62. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ, tonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Ti-itherũ ihinda rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ingĩona ingĩkũgwa ũgeria. Nĩngemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩ ndikwenda ũrũgame nja. Mathĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩmbataranagia nĩwe. Tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe. Tonya nĩũgũthondekera, wagerie mũciĩ wa ngoro yakwa. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, mũthamaki mwega, Ngai thaitũ wa matu-inĩ, tondũ ithuĩ tũtingĩhota gwĩthondekera, twagwĩta nĩguo ũke ũtonye thĩinĩ wa ngoro citũ, Mwathani, na nĩguo ũke wagĩrie mĩciĩ ya ngoro itũ. Mũthamaki mwega, ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe, no na tũtingĩhota, mũthamaki mwega, ũtangĩtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo tũragwĩta, Jehova Ngai, ona ihinda rĩrĩ, itha rĩrĩ, mũthamaki mwega, watũhe tũigue kiugo gĩaku nĩguo ũke ũtwarĩrie, Mwathani. Na Ngai thaitũ wa matu-inĩ, tondũ no ũtũĩ o mũndũ rita rĩake, Jehova Ngai, no ũtũĩ njĩra ĩrĩa oro ũmwe witũ aiguaga nayo, mũthamaki mwega, twahoya ũke waranĩrie hamwe na ithuĩ, mũthamaki mwega, o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Hoya, mũthamaki mwega, nĩ ũgũtwarĩria, tondũ twĩraga ndwaraga metha arĩa matarĩ ho, Mwathani, na ĩrĩa twarĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai thaitũ wa matu-inĩ, nĩ ũgũtũihũrĩra o mũndũ rwĩga rwake, Ngai, na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ, Mwathani, tũkuma ũhũnĩtie maroho maitũ, nĩ tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi. Mwathani, niĩ ngũtigwo ndũgamĩte mbere ya kanitha waku. Mwathani, ndahoya, Ngai thaitũ wa matu-inĩ, atĩ niĩ ndirĩ na kiugo gĩakwa niĩ mwene. Ndahoya nĩ gwĩkĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro yakwa, Mwathani, thĩinĩ wa kanua gakwa, Jehova Ngai, nĩguo ũrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki mwega, ũhũthĩre, Mwathani, na nĩguo, Ngai thaitũ wa matu-inĩ, ũtwarĩrie nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kĩarĩria ya Mwathani, na nĩ ihoya rĩakwa nĩ ũkũnjarĩria, tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mũtigi, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũgeithanie rĩera-inĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Gĩciri wa Kĩbera. Makĩria ũguo ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na ngagĩkena nĩ tondũ Mwathani nĩ anduĩte matigari make ona mũthenya wa ũmũthĩ, na no ngwenda gũgĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Tũkwenda gũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu atũhete na kũigua kiugo gĩake, na nĩ ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ na nĩguo tũrathimwo. Mwathani arogocwo. Tũĩ wega tũkoretwo tũgĩtongorio nĩ theme itũ ũhoro wa Ngai ũhotaga gũcokanĩrĩria, God who restores, na mweri ũyũ aratũririkania ũhoro wa hindrances kana iremithia kana indo iria igiragia kana ingĩrigĩrĩria Ngai oke acokererie na atũririkane. Mwathani arogocwo. Hindrances of restoration. Na nĩ twathomerwo maandĩko, na ngwenda kwaria ũhoro wa kuma harĩa ũmenyerete, harĩa ũiguaga ũiganĩire, moving out of your comfort zone. Nĩ tondũ o mũndũ o mũndũ harĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga aigue aiganĩire, na nĩ harĩ handũ ũngĩthiĩ ũigue ona temperature nĩ ũiguĩte ũiganĩire. He mũtũrĩre ũtũraga no kaigua mũtũrĩre ũcio we nĩ ũiganĩire. Ona no kũrĩ andũ ũikaranagia nao no kaigua wĩna andũ acio kana wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio we nĩ ũiganĩire. Na rĩrĩa ũngĩthiĩ kũrĩ kĩrĩndĩ kana kwĩ long crowd kana kũrĩ andũ arĩa rĩngĩ ũtangĩenda, kana rĩngĩ rĩrĩa wekora thĩinĩ wa ũndũ ũtangĩenda kana handũ rĩngĩ ũtangĩenda, rĩngĩ mũno ũiguaga ũtarĩ comfortable kana ũtaiganĩire, na ũkahoya kana ũkageria mũno nĩguo ũhote kwehera ũndũ-inĩ ũcio, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ agĩaga na ũhoro wa guoya na agakorwo atarĩ na ũhoro wa kũiganĩra. Na rĩngĩ tũrĩ akristiano kũrĩ o maũndũ ona rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ kana ũrĩa wĩkaga, ĩ ũrĩa wĩkaga o mũthenya nĩ ũiguaga ũiganĩire. No nĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo wĩ kĩeha mũno thĩinĩ wa mũkristiano, kana rĩrĩa ũngĩkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa ũkristiano we nĩ ũraigua ũiganĩire nĩ harĩa ũrĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩkoragwo wĩ kĩeha mũno, na nĩ ũndũ Ngai aratũririkania atĩ no nginya twĩtĩkĩre kuma hau tũkorwo tũiganĩire thĩinĩ wa kĩroho, nĩ tondũ hau tiho twĩtĩtwo. Na ithuĩ tũtarĩ ciana cia Ngai kana tũrĩ akristiano tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ atĩ we rĩu ũigue nĩ ũiganĩire na mũtũrĩre waku wa ũkristiano kana ũrĩa wĩkaga kana wĩra ũrĩa wĩkaga kana wĩra ũrĩa wĩtĩirwo. Nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko tũririkanaga ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩakinyĩte handũ na aigue nĩaiganĩire, na aigue achivĩte maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Na nĩ tũĩ wega mũno mũno Paũlũ atanoka gwĩtwo Paũlũ etagwo Saũlũ. Na thutha wa gũcemania na hinya wa Ngai, Ngai akĩmũgarũra, na amũgarũra rĩrĩa athiaga kũnyarira kanitha wa Ngai, Ngai akĩmũgarũra na akĩmũtua mũndũ mũnene mũno, na akĩmũhe wĩra arutire na kĩyo mũno, na akĩ-achieve kana agĩkinyanĩria maũndũ maingĩ mũno. Paũlũ nĩ mũndũ waringaga ciama, nĩ kũririkana magĩthiĩ hekarũ-inĩ kũhoya Petero marĩ na Johana, rĩrĩa makorire kĩonje na makĩmahoera na magĩkĩhoera na gĩgĩũkĩra. Paũlũ nĩ akinyĩte handũ akaria nginya ũhoro wa gũthiĩ handũ kinya akinyĩte igũrũ rĩa gatatũ. Koguo nĩ mũndũ warĩ na ngwatanĩro na Ngai, na koguo korwo nĩ kwarĩ mũndũ ũngĩaiguire aiganĩire mũtũrĩre wake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Na nĩ tondũ we ndaiguire aiganĩire nĩ ũhoro ũcio rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya Afilipi, Afilipi 3 mũraini wa 12 araiga atĩrĩrĩ, ngiuga ũguo rĩ, ti atĩ nĩ kuga, ti atĩ nĩ ku, ti, ti ta kuga nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwĩgĩra kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ ũrĩa ndanyĩirwo nĩ Kristo Jesu. Ariũ a Ithe witũ, ndikuona ta ndĩkĩtie kwĩnyitĩra, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa, ngerutanĩria gũthiĩ o na mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu Nĩguo thiĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ Paũlũ, atĩ ona thutha wa kũgerera maũndũ na gũkũ achieve maũndũ maingĩ ũguo, we akiuga ndekũigua ta akinyĩte, ndekũigua ta akinyĩte harĩa hakinyagwo. Tondũ rĩmwe Akristiano tũkinya handũ kaigua rĩu nĩ waiganĩra, no kaigua rĩu hau ũrĩ nĩho ũiganĩire makĩria. Na ũngĩrora achievement cia mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, nĩ angĩetĩire na ige nĩwe nĩ achievĩte maũndũ maingĩ mũno, nowe akiuga we ndekuona, ndekũigua ta akinyĩte harĩa hakinyagwo. Na akiuga niĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ kwĩrutanĩria, I am pressing on, nĩ kwĩrutanĩria. Na ũhoro wa kwĩrutanĩria igaga nĩ ũhoro wa kwĩima na gũtiga maũndũ maingĩ, na nĩguo wa kuma handũ hau hake ha kũiganĩra, nĩguo agwate kĩrĩa kĩgwatagĩrwo, na nĩkĩo araiga nĩguo ũhoro wa gwĩtwo nĩ Kristo Jesu. Twathomerwo ithoma ritũ thĩinĩ wa buku ya ithoma ritũ thĩinĩ wa buku ya maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, na 4 mũraini wa 9 nginya mũraini wa 10. Na rĩrĩ nĩ ihoya na nĩ maandĩko twanaigua me ihoya rĩahoirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jabezu, na nĩ kwenda gũtuonereria ũhoro ũrĩa tũngĩhota kuma harĩa tũrĩ, harĩa tũngĩigua ta tũiganĩire, nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa Mwathani Jesu atwĩtĩte. Na ũndũ ũmwe tũkuona thĩinĩ wa ihoya rĩu nĩ atĩ nĩ ĩraria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jabezu, na maandĩko maraiga nake Jabezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, hĩ, narĩ korwo wandathima o kũndathima na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe na niĩ, na ũngitĩre ũũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Akĩhoya. Na maandĩko matwĩraga wega mũndũ ũgwĩtwo Jabezu aciarirwo nĩ nyina na thĩna mũingĩ mũno na ruo rũingĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo aciaragwo nyina nĩ agereire ruo rũnene mũno. Na rĩrĩa mwana ũyũ aciarirwo akĩheo rĩtwa rĩrĩ Jabezu, na nĩ kuga ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agerereire. No ngĩrora thĩinĩ wa maandĩko twathoma ũhoro wa personality, ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jabezu, he ũndũ ũmwe kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũhoro wa mũtũrĩre wake. Na ũndũ ũmwe ũraitwĩra atĩ nake Jabezu agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Koguo nĩ mũndũ watĩĩkĩte mũno gũkĩra brothers ciake. Na rĩu ũndũ ũcio wa gũtĩĩka nĩ tondũ nĩ mũndũ warĩ na ngumo, na agatĩĩka mũno na akaheo gĩtĩo mũno. Ona kũngĩkorwo nyina amũgĩire na thĩna mũingĩ mũno na akĩmũtua rĩtwa Jabezu nĩ kuga ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agerereire, Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra agĩtĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe wake. Na ũndũ ũcio nĩ ũngĩatũmire ta mũndũ, ta Jabezu eta mũndũ ena ũmũndũ wake aigue we aiganĩra, no akĩigua hau tiho etĩtwo, akĩigua hau tiho agĩrĩirwo nĩ gũkinya, na akĩmenyaga atĩ we nĩ arĩ na a position thĩinĩ wa family yao, tondũ ona ithuĩ na nĩ njũĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũngĩtuĩka we wĩ na handũ ũtĩkĩte mũno thĩinĩ wa family yanyu, nĩ ũrĩiguaga onawe wĩna kaũndũ, nĩ ũrĩiguaga onawe wĩna kahinya kangĩ kana wĩna kamwĩtĩo kangĩ, tondũ rĩu nĩ ũtĩkĩte gũkĩra arĩa mũciaranĩirwo nao. No ũguo tiguo Jabezu arĩ, tondũ we ona atĩĩkĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ ona kũngĩkorwo nyina amũgĩte na thĩna na agatuo ruo, ndendire gũikara thĩinĩ wa that position, na ndendire gũikara wa hau arĩ. Nĩendire kũhoya Ngai, na agĩthiĩ na mbere ya Ngai akĩhoya, akĩmũhoya, na akĩĩra Ngai narĩ korwo no amũririkane o kũmũririkana. Mwathani arogocwo. Rĩmwe twanetwo marĩtwa nĩ tondũ wa situation kana harĩa tũrĩ, kana maũndũ marĩa rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩgerera, ona andũ makabandĩkwo marĩtwa. Ta rĩu Jabezu nĩ angĩiganĩire na rĩtwa ruo, nowe akĩmenya ndegũikara ruo-inĩ rũu, atĩ ona angĩkorwo we nĩ atĩĩkĩte, we ndegũikara hau, na akĩhoya ihoya kũrĩ Ngai, na akĩrĩrĩra Ngai, nake Ngai akĩmũigua. Nĩ tũĩ wega mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro andũ aingĩ manacenjio marĩtwa, ta mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ agĩtuo Paũlũ, kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Jakubu warĩ mũhenania, wahenirie mũrũ wa nyina na akĩhenia nginya ithe, na Ngai akĩmũgarũra rĩtwa akĩmwĩta Isiraeli. Koguo andũ manacenjia marĩtwa, na Jakubu akĩmenya ndegũikara kũringana na rĩtwa rĩrĩa ahetwo. Ona kũngĩkorwo hĩndĩ ĩyo aheagwo rĩtwa kwarĩ na mathĩna, Akĩmenya no nginya aime thĩinĩ wa situation ĩyo arĩ thĩinĩ wayo, na ahoe Ngai na ete Ngai nĩguo Ngai nake amũgarũre. Andũ manabandĩkwo marĩtwa, andũ manetwo marĩtwa maingĩ, no nĩ wega kwaga gũikara gĩ-situation-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩmwe tũrĩ Akristiano nĩ tũgeragĩra thĩinĩ wa ihinda rĩngĩ, ũkagera ihinda rĩna ruo mũno, ũkagera ihinda rĩna maithori mũno, ũkagera ihinda rĩritũ mũno, no nĩ wega kwaga gũtũra ihinda-inĩ rĩu. Nĩ wega kwaga gũtũra atĩ ona angĩkorwo nĩ wabandĩkirwo rĩtwa, nĩ wega kuma na kwĩribariba na ũmenye hau tiho wĩtĩtwo. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo gwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Jabezu amenyire. Na rĩrĩa amenyire atĩ Ngai nĩ Ngai ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre wake na aũgarũre, agarũranie mũtũrĩre wake, na nĩguo na akĩmenya atĩ hau tiho etĩtwo. Na noguo na ithuĩ tũrĩ Akristiano nĩ wega kũmenya harĩa ũrĩ tiho wĩtĩtwo. Mwathani arogocwo. Na rĩmwe andũ nĩ maiganagĩra, ũkaigua ũiganĩire harĩa ũrĩ, na gũtirĩ ũndũ ũrĩ ũgwati mũno. No ũiganĩre nĩ bamĩrĩ yaku, no ũiganĩre nĩ wĩra waku ũrĩa ũraruta, no ũiganĩre nĩ maũndũ marĩa wĩ namo, no igue na nĩ ũndũ mwega mũno kũiganĩra. Kwaca ũngĩkorwo nĩ ũiganĩra nĩ kinya bamĩrĩ yaku, kinya nĩ maũndũ marĩa wĩ namo, nĩ wega mũno kũiganĩra. No ũndũ ũrĩ ũgwati mũno nĩ kũiganĩra nĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Tondũ hau wĩtĩtwo, hau ũrĩ tiho wĩtĩtwo na tiho ũthiaga. Mwathani arogocwo. Hau tiho wĩtĩtwo. Na rĩu ũngĩtuĩka nĩ waiganĩra, ũngĩtuĩka nĩ waiganĩra atĩ waiganĩire o hau, ũkorwo ndũrenda kuma thĩ, tondũ rĩu kũrĩ andũ maiganagĩra, ũkona harĩa ũrĩ ndũkwenda gũthiĩ na mbere, ũkaigua wĩiganĩire. Na ũcio nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũragerera na nĩ ũkuona Jabezu arĩizire kana aimire kũrĩ circumstances na maũndũ marĩa mamũrigicĩirie. Ona ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ ahetwo akĩ raise above thĩinĩ wa situation na circumstances iria arĩ agereire na iria arĩ thĩinĩ wacio. Mwathani arogocwo. Na noguo na ithuĩ tũrĩ Akristiano, nĩguo Ngai ahote kũrehe gũtũcokereria, tondũ tũraiga ũyũ nĩ mwaka wa gũcokereria, it's a year of restoration. Ngai ndegũka gũtũcokereria kana gũcokereria maũndũ tũrĩ o harĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega kuma in your current situation, nĩ wega kuma harĩa ũrĩ, and especially maũndũ ma kĩroho, tondũ rĩmwe andũ nĩ mathiaga magakinya handũ mũkaiganĩra, ũgoka kanitha ũgaikara wega ũhorereire, ũgathĩka, na andũ kwaca, andũ nĩ athĩki mũno, na andũ nĩ maiguaga mũno. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ andũ matahĩtũkagwo nĩmo. Kwĩ maũndũ andũ na nĩ endi gũthikĩrĩria na makaigua. Ona rĩu nĩ ndĩrona nĩ mũthikĩrĩirie biũ, na wĩtĩkie nĩ marĩ. Mwathani arogocwo. Tũranĩrĩirwo mũthenya ũngĩ rĩu ũhoro wa mask ta cia nino. Nĩ andũ anini mũno mũthĩ mena mask. Andũ na nĩ athĩki na marathĩka. Mwathani arogocwo. How I wish atĩ ũguo noguo andũ mathĩkaga nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Iyo ũgathikĩrĩria ũkaigua no andũ mageka ũguo na magatenyera na makahingia, tondũ andũ nĩ athĩki. Na nĩ wega gwathĩka na nĩ wega kũigua, tondũ maũndũ mamwe tũngĩaga gũikara thĩinĩ wa kana tũngĩaga kũmeheria na tũngĩaga kũmaigua, na kuo ũhoro ũcio ndũngĩtuĩka wa gũkenia Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jabezu akĩririkana na akĩmenya we nĩwe ũ, na akĩmenya atĩ ona angĩkorwo rĩtwa rĩake ahetwo na rĩramini ruo, akĩmenya he will raise above that situation. Nĩ kuma hau na nĩ ekwambararia aime kĩũndũ-inĩ kĩu arĩ thĩinĩ wakĩo. Na Jabezu agĩthiĩ kũrĩ Ngai na akĩhoya ihoya rĩrĩ na thĩinĩ wa mũraini wa 10. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, hĩ, narĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ kũrĩ Ngai akĩmwĩra Mwathani, akĩmenya ndekwenda gũikara in that situation hau arĩ, akĩra Mwathani, narĩ korwo wandathima o kũndathima, na ũneneherie mũhaka. Akĩmenya we no nginya a raise above the situation, ambarare kana ayambararie kuma harĩa arĩ. Rĩmwe andũ nĩ matũthinĩkanagia, na rĩrĩa rĩngĩ watindĩkĩrĩrio handũ, ũgwati mũnene nĩ we ũtũre o hau. Mwathani arogocwo. Ĩĩ, we ũtũre o hau, rĩtwa makũbandĩkire ũtũre o rĩtwa-inĩ rĩu, wage kũ raise above, wage kuma, ũkorwo wĩ comfortable. Ũigue ũiganĩire atĩ rĩu niĩ rĩ maigire maigire ona nona na nĩ ndaiganĩrire. Aca, as a Christian, tũrĩ a Kristiano, we must raise above the situations and circumstances at times we find ourselves in. No nginya twehere thĩinĩ wa maũndũ marĩa rĩngĩ tũkoragwo twĩkoragwo thĩinĩ wamo tũrĩ a Kristiano, nĩ tondũ hau tiho twĩtĩtwo. Tondũ Jabezu rĩrĩa amenyire ahoire ihoya na, na akĩhoya Ngai na akĩra Mwathani wa mbere arĩ ahoire na arĩ korwo wa ndathima o kũndathima na ũndũ ũmwe ũrona Jabezu akĩaria, he asked for God's best, ahoire ũndũ ũrĩa mwega kuma kũrĩ Ngai. Na Jabezu endaga ũhoro wa kũihũrĩrĩrio irathimo na akĩmwĩra narĩ korwo wa ndathima o kũndathima, narĩ korwo wa ndathima o kũndathima. Na nĩkĩo ona ithuĩ rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nginya twĩharĩrie tume ũhoro wa harĩa tũiganĩire na twĩre Mwathani atũrathime. Na ũndũ ũcio ũngĩ Jabezu ahoire ũhoro wa irathimo cia Ngai amwararamĩrie mĩhaka. Nĩ angĩaiganĩire gũkorwo atĩ we nĩ atĩĩkĩte mũno kũrĩ ariũ a nyina, no ũcio ndwaiganĩtũmire mũndũ ũgwĩtwo Jabezu aiganĩre. Akĩmenya niĩ ona ndĩkĩte ũguo kũrĩ my brothers, that is not the end, hau tiho. Na akĩigua hau tiho hangĩigua aiganĩire. Rĩu mũndũ rĩmwe nĩ mũndũ kwaca ũratĩka na araheo gĩtĩo nginya nĩ arĩa ararecognize nginya nĩ arĩa maciaranĩirwo nao atĩ gũtingĩgwo kaũndũ ata involve mũndũ ũcio nĩ angĩiguire aiganĩire. But Jabez had to raise above the situations and the standard, na akĩhoya Ngai akĩmĩra Mwathani narĩ korwo wa ndathima o kũndathima na ũnjararamĩrie mĩhaka. Na ũndũ ũcio ũngĩ ũngenagia na rĩrĩa ngũthingĩra kĩrĩkanĩro na rĩrĩa ngũthoma kiugo gĩkĩ, Jabezu ahoire Ngai atĩ na guoko gwaku gũikare hamwe na niĩ na ũngitĩre ũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Mwathani arogocwo. Atĩ na guoko gwaku, your hand, may your hand be upon me, guoko gwaku gũikare igũrũ rĩakwa nĩguo ndikagwatwo nĩ kĩeha. Ta Kristiano, we must never be satisfied with the status quo. Ithuĩ tũrĩ a Kristiano tiagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra atĩ nĩ ũrĩa kũrĩ. Ngai nĩendaga tume harĩa tũrĩ, tume hau tũrĩ, hau ũraigua ũiganĩire, na nĩguo tũhote gũkinyĩra ona thĩ ĩrĩa yũrĩte. Mwathani arogocwo. Arĩa mahotirwo, arĩa mateithirio nĩ Ngai gũka revival iria twarĩ nacio hĩndĩ ĩno tũrarĩ na celebrations ya mĩaka 10, nĩ tondũ nĩ twarĩ na revival the entire parish, no gũkũ twokire Friday, Saturday, tũgĩkĩrĩkĩrĩria Sunday. But arĩa marĩ kuo mũthenya wa Friday na Saturday, you can remember the challenge ĩrĩa twachallengeirwo nĩ ahunjia arĩa mokĩte. Mwathani arogocwo. Koguo ngorwo wendo warĩ kuo nĩ wamicire. Na ũndũ ũmwe twerirwo nĩ atwerirwo nĩ atĩrĩrĩ, the church is a missionary church, kanitha nĩ kanitha wa ũmisheni. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩrĩa kanitha waiganĩra ũguo, ndũkwenda gũthiĩ, ndũkwenda kuma in their comfort zone, atĩ we ũiganagĩra nĩ gũka kanitha ndũmerwo marũgame, ũkarũgama na kanitha nĩ kwega, tondũ ona ta ingĩmwĩra mũrũgame gũtirĩ ũtangĩrũgama, nĩ mwathĩkaga. Ndamwĩra mũikare thĩ mũgũikara na mũtikũnjũria ndamwĩra mũrũgame nĩkĩ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mũndũ oka akaiganĩra, we andũ merwo akarũgama, merwo rehe mũhothi makarehe, merwo nĩ twarĩkia, rĩu reke tuge tume tũrĩkie na kĩrathimo, tũkarĩkie na kĩrathimo. Rĩu gakinya kanitha kũrĩ mũndũ ũiganagĩra nĩ gũka kanitha ũguo, akerwo ũguo agacoka akainũka. But the church, we were told it is a missionary church, nĩ kanitha wagĩrĩirwo nĩ kũrĩra na gũcaya nĩ tondũ wa the lost society, the lost world. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ and na rĩrĩa we waigua, ona rĩrĩa kanitha waigua ũiganĩire, ĩ ona rĩrĩa kanitha, ona kanitha ũngĩũka na tũihũre gũkũ thĩ na tũihũre igũrũ, Mwathani arogocwo, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra, nĩ tondũ there is a lot and we must come out of our comfort zone, because tondũ Ngai ndangĩtũrathima twĩ hau, and God cannot restore, tondũ one of the hindrance ya restoration ya Ngai, nĩguo restoration ya Ngai ĩkinyanĩre thĩinĩ witũ, one of the hindrances nĩ gũikara thĩinĩ wa your comfort zone. If you fail to come out of your comfort zone, then the restoration kana gũcokereria kũrĩa Ngai atwĩrĩte gũtingĩkinyanĩra na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũrĩ Akristiano. Na nĩkĩo nĩ twagĩrĩirwo tũrĩ Akristiano kwaga kũiganĩra na twĩrirĩrie gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ Jabezu ahoire, nĩ ahoire ihoya rĩa kũgitĩrwo. Akĩhoya na akĩra Mwathani guoko gwake gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩake na amũgitagĩre kũrĩ maũru mothe, nĩ tondũ nĩ amenyete that rĩrĩa guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩake, Mwathani arogocwo, maũndũ no nginya marĩgarũrũka. Even us as Christians, rĩrĩa guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ, rĩrĩa guoko kwa Ngai atũnyitĩte na guoko gwake, mũtũrĩre waku no nginya ũgĩe na ũgarũrũku, nĩ tondũ no nginya ũ experience that change, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio ũngĩ Jabezu ahoire, na ũndũ ũcio ũngĩ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra hau akĩrĩkĩrĩria, nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Mwathani arogocwo. Can you see the faithfulness of God? Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Koguo Jabezu akĩrathimwo, akĩararamĩrio mĩhaka, akĩgitĩrwo, guoko kwa Ngai gũgĩkorwo igũrũ rĩake, na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. As Christians, we need to raise above the situations and circumstances. No nginya twambarare igũrũ rĩa maũndũ marĩa rĩmwe twĩkoraga thĩinĩ wamo. Situation imwe tũgeragĩrĩra tũrĩ a Christian, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra. Nĩ twagĩrĩirwo tume our comfort zones. Tondũ tũngĩaga kuga thĩinĩ wa comfort zones, then God cannot remember us. Ngai ndangĩtũigua. Na nĩkĩo ona thĩinĩ wa book ya Philippians chapter 4 verse 11 to 13 harĩa twathoma, tondũ njugire atĩ o mũndũ nĩ akoragwo harĩa akoragwo aiganĩire, and there is an area, he harĩa ĩkoragwo ĩ your own private, mũtũrĩre waku ũkaigua he handũ ũtangĩenda haingĩrĩrwo tondũ nĩ waiganĩrire, and a space where no one else is welcome, handũ ũtangĩtĩkĩria kinya mũndũ ũrĩa ũngĩ aingĩre. But God is calling us. Ngai nĩ aratwĩta nĩguo tume our comfort zones. Remember the children of Israel, ciana cia Isiraeli marĩ thĩinĩ wa marĩ, they were very comfortable thĩinĩ wa Egypt, na marĩ na manyũmba na marĩ na maũndũ manene, marutaga mawĩra, but they had na maigua maiganĩire, no nginya metirwo na Ngai akĩmeta, tondũ kũu tikuo kwarĩ kwao. Ona maiganĩire ũguo, kũu tikuo kwarĩ kwao. Ngai akĩhũthĩra ndungata yake Musa na nĩguo athiĩ amarute bũrũri ũcio, amacokie, amatware bũrũri ũrĩa warĩ wao, ũrĩa mawĩrĩgĩte. Ona amwe matiaũĩ tondũ nĩ maikarĩte makĩria ya mĩaka 400. But God called, akĩmeta na nĩguo amatware, amacokie bũrũri matigĩte tene, watigĩtwo nĩ maithe mao tene, makĩria ya mĩaka 400 yathirĩte, ona bũrũri amwe mataririkanaga. Na rĩrĩa maimire kũu makĩgera werũ-inĩ na magĩcemania na maũndũ maingĩ mũno, but we thank God because God was with them. And so na kũririkana marĩkia kũringa ona iria itune, magĩikara magĩkinyĩra thikũ 13, magĩkinya Jordan, and they decided they can't claim their promise. Na nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia Ngai, Ngai agĩtũma they wandered around, makĩthiũrũrũka werũ-inĩ matukũ 40, nĩ tondũ nĩ maregete kuma their comfort zone. Getting out of your comfort zone, ũhoro wa kuma harĩa ũmenyerete, it requires faith. Nĩ ĩrabatara wĩtĩkio mũnene mũno, nĩ tondũ ũgĩe na wĩtĩkio ũrarora igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩrigĩrĩria na maũndũ marĩa ma kawaida. Mwathani arogocwo. It requires looking beyond the obstacles and the obvious. Kũrĩ ihĩngĩca nyingĩ mũno, na nĩguo ũhote kuma harĩa ũmenyerete, it requires a lot of faith. Nĩ ĩrendeka wĩtĩkio mũingĩ mũno nĩguo tũhote kuma harĩa tũmenyerete, tondũ kuma harĩa mũndũ amenyerete, it is not easy, and it calls a lot of commitment and a call of tough choices. No nginya ũtue matua mamwe marumu mũno na matua mamwe me hinya mũno nĩguo ũhote kuma harĩa ũmenyerete. Na rĩrĩa waima harĩa ũmenyerete, nĩguo Ngai ahote gũkũrathima na ahote gũkwehereria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marigagĩrĩria ona irathimo cia Ngai ikinyanĩre. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩrigĩrĩria ona ũhoro wa restoration ĩrĩa Ngai aratwĩra ikinyanĩre. Na ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na njigue tũrĩ Akristiano, hau ũrĩ tiho wĩtĩtwo, na ndũkanaigana. Rĩrĩa ũgakorwo wĩ Mũkristo ũiganĩire nĩ harĩa ũrĩ, ũiganĩire nĩ mũtũrĩre waku wa Ũkristiano, ĩ ũigue na nĩ ũiganĩire. You must come out of that comfort zone. Rĩrĩa ũngĩigua atĩ rĩu harĩa mũtũrĩre waku wa mahoya nĩ ũiganĩire, you must come out of your comfort zone, tondũ hau tiho wĩtĩtwo. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa marigagĩrĩria ũhoro wa marigagĩrĩria ũhoro wa gũcokereria, ũhoro wa the hindrance to restoration. Na ũndũ ũmwe nĩ disobedience to the word of God, kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona rĩrĩa Ngai agwĩta, rĩrĩa Ngai ũraigua mũgambo, ũkaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa waga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nake Ngai akaga gũkũrathima, na akaga gũkinyanĩria ũrĩa wendete. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ignorance. Maandĩko thĩinĩ wa Hosea, andũ akwa maninagwo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. They just ignore. Kũrĩ andũ very ignorance. Kũ-ignore kana kũ-ignore, gũkorwo marĩ ignorance ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũtũmaga kiugo, ũhoro wa gũkinyanĩra, ũhoro wa gũcokererio nĩ ũhoro wa ngwatanĩro njũru na Ngai, poor fellowship with God. And you must have good fellowship with God, tũhote kũgĩa na kumĩrania ngoro na Ngai, na nĩguo Ngai nake ahote gũtũruta, nĩguo tũhote kuma from our comfort zone, then we must have good fellowship with God, tũhote kwĩiguithania na Ngai. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩhoka mũndũ handũ ha kwĩhoka Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mehokaga andũ, kona mũndũ atũrĩte ehokete mũndũ akahaga kwĩhoka Ngai. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ ũhoro wa ũgũta. No nĩ kũrĩ andũ kũgũtara biũ, kũgũtara kinya gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũgũtara kinya mahoya, kũgũtara kinya gũthiĩ dis, ũkagũtara. God is calling us to move from our comfort zone nĩguo ahote gũtũkinyanĩria, na nĩguo ũyũ atwĩrĩte that this is the year of restoration. Ngai ndangĩhota gũka gũtũcokereria na gũcokereria maũndũ marĩa morĩte na maũndũ marĩa tũtete tũtarĩ na ũiguithanio nake. We must have a relationship. No nginya tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai, na no nginya twĩhoke Ngai, na no nginya twĩrirĩrie gũtwarana na Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩa twerirĩria Ngai na twahota gũtwarana, na twĩrirĩrie gũtwarana nake, nake Ngai nĩ egũtũruta from one glory to the other, nĩ egũtũtwara to the next level. Harĩa ũrĩ tiho tũthiaga, ũthiaga, Mwathani arogocwo. Rĩu hau ũrĩ tiho ũthiaga, Mwathani arogocwo. He harĩa ũthiaga na he harĩa Ngai agwĩtĩte. Na nĩkĩo Paũlũ aigaga na akaiga atĩ we ũndũ ũrĩa ekaga nĩ kwĩrutanĩria nĩguo atige marĩa marĩ mathutha. Na hau twathoma tukaiga atĩrĩrĩ, Afilipio twathoma mũraini wa yes, Paulo akaiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya. I can do things in Christ who strengthens me. Praise be to God. Rĩrĩa wehoka Ngai, you can be able, you can, nĩ ũkũhota, tondũ kuma handũ harĩa ũmenyete, ti ũndũ mũhũthũ, no rĩrĩa wehoka Ngai, God will help you, na nĩguo akũrute from that comfort zone that you are in, akweherie hau ũrĩ. Rĩrĩa tondũ Ngai nĩwe ũheanaga hinya na nĩwe ũhotithagia andũ. God is able. Ngai nĩ ahotaga gũkũruta, na no ahote gũkũruta from your comfort zone, na nĩguo agũtware harĩa endete. Hau ũrĩ tiho wa, o, o, hau ũrĩ tiho, hau ũkinyĩte tiho ũthiaga. Na nĩguo Paulo oigaga that he press on toward the goal, we nĩ kũgiginyana agiginyanaga, na nĩguo ahote gũkinya harĩa hakinyagwo na egwatĩre kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Kristo Jesu. Mwathani arogocwo. There is a reward, kũrĩ kĩheo when we do according to the will of God. Rĩrĩa twekĩringana gwĩka na wendi wa Ngai, there is a reward. Move out of your comfort zone. Reke tume harĩa hau ũraigua ũiganĩire, reke tume na tũhote gũthiĩ, nĩ tũhote gũkinyũkia mbere, na nĩguo tũhote gũkinyanĩria ũrĩa Ngai endete. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Rekei tũhoe. Tũteithie gũkwĩhoka Ngai witũ mwega wa matu-inĩ, na tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra maũndũ mothe. We nĩ ũĩ harĩa tũrĩ, mũthamaki mwega, na nĩ ũĩ maũndũ marĩa Ngai witũ wa matu-inĩ ũrona tũiganĩire nĩ tondũ wamo. Tũteithie kuma maũndũ macio, mũthamaki mwega, macio Ngai witũ wa matu-inĩ mangĩtũma tũhane ta twaiganĩire, na nĩguo tũhote gũkwĩhoka Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩguo tũrute riri ũyũ Mwathani tũrĩ thĩinĩ waguo Ngai, no tũkinye riri-inĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Tũrathime no twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Ũhoro tũrĩ ahe na tũkũinũka tũrĩ andũ ma gũthiĩ macenjie mũtũrĩre. Na niĩ nĩ ndeciria na ndauga nĩ nguongerera kĩo wĩra-inĩ wa mwathani, tondũ nĩ ndaigua Jabeth ndangĩaheirwo ndangĩacenjeirio rĩtwa korwo ndarĩ hamwe na mwathani. Bwana asifiwe. Koguo niĩ ndatua itua njĩkĩre kĩo wĩra-inĩ wa mwathani, and then I ask anything and I know that God will give whatever I ask. Jabez aheo acenjerio rĩtwa, nani ngũhoya kĩrĩa ngũhoya na mwathani nĩ akũhe, no nani no nginya ngorwo njĩkĩrĩte kĩo wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe. Tũkũinũka tũrĩ andũ akenu, na mũndũ athiĩ agĩciragia nĩ atĩa nguongerera wĩra-inĩ wa mwathani. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũhinga na rwĩmbo namba 307, tuine chorus ĩmwe, tucoke tuge grace, tuinũke. Nĩ twakinya mũthia wa mũthenya ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Reco wa Mbui wa Karegi, na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũkuma na rwĩmbo rũu tũthiĩ na mbere tũcokie ibuku vestry.